Pale Oh, yes. Rwĩmbo rwĩtagwo o ũguo atĩ ingĩtĩkĩrĩka nĩwe. Na nĩ rwĩmbo rwega. Mũno. It's a nice song, it's a nice tune there. Yeah. Onokorwo he hĩndĩ ĩngĩ rĩgĩte kũigua mũtungatĩri ũmwe akiuga we ndangĩkĩhinga gwĩtagwo kũhinga nakĩ na kũhoya. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai aheaga arĩa matetĩkĩtie o ũguo tũhũ. Ĩĩ. Na ngĩona ta he kaũndũ arauga we. Ĩĩ. Ngĩnyita na ngĩona ta he ũndũ arauga. Ĩĩ. Akiuga we ndangĩhinga na gũtinda akĩhoya igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai aheaga arĩa matetĩkĩtie o ũguo free of charge. Yes. For example. Ah, arĩa matetĩkĩtie no mararĩa na makanyua na magakena. Na matiĩhingĩte na matioete. Matiĩhingĩte na matioete. Ngĩigua ta he kaũndũ mũndũ ũcio ekugaga ai. Atĩrĩrĩ, nakuo kwa tondũ tigathiĩ kĩmumu nĩ mũndũ na rĩake rĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ aigire wega. Aigire wega biũ. Tondũ rĩu ona ũngĩkĩrora o mbuku-inĩ ĩyo rĩ, gũkĩrĩtwo atĩ Ngai nĩ aheaga andũ ake gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua me toro. Na nĩ twerĩte mũconi ũguo. To nginya ũroke rũcinĩ rwa tene. To nginya wĩhinge na ũhoe ũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Gwĩcia kwĩhinga na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ no anga maũndũ manene. Marĩa manene. Ndigwĩcia anga nĩwaguo kwĩhinga na kwĩhinga na gũkĩhoya mũno. Ndũĩ kwĩhinga. Kwĩhinga ti mũcetho. Aca. Ũririkane kwĩhinga by the way nĩ gũthiĩ nginya ngurunga-inĩ. Andũ rĩngĩ ũtarakĩonwo. Wathiĩ na kĩrĩkanĩro. Ndũrarĩa tiga ũrigwo kũnyua tũmaĩ. Njoka ciaku ũmenye itimenyaga nĩ wehinga. Mũtikorwo mwĩrĩkanĩire. Hatirĩ handũ ciandĩkagĩra citation. Tũtirarĩ kĩ ũrenda. Itiandĩkagĩrwo citation. Twerwo haha. No rĩu we wĩ hia. Yes. Yes. Ngwĩciria no anga maũndũ manene. Tondũ in fact I tend to think even in the book. Yes. And I think it is in Matthew around chapter 6. Nĩ twainaga karwĩmbo na nĩ twainaga karwĩmbo karĩ ga tene mũno. Kaigaga atĩrĩrĩ, mbere ethai ũthamaki wa Ngai na ũma waguo. Yes. Na icio ingĩ ciothe nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũiyũrĩrĩrio. Mbere ethai ũkĩ? Mtajaziliwa. Ngwĩciria nĩ twainaga seek ye first the kingdom of God and and his righteousness. And all those things shall be added unto you. Hallelujah. Hallelujah. Akarigara. Nakuo thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Yes. indo icio ingĩ nyingĩ na icio nene rĩ, Acha indo iria Ngai arahe arĩa matetĩkĩtie ndaguo gũkũima we. Nĩ relative na kĩrĩa niĩ ingĩhota Nĩguo kuona. wĩna problem na igũrũ. Have a problem. Tondũ kĩrĩa ũngĩheo no We andũ arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai ta mũndũ ũtũraga anagĩrĩra gũkũ akaiga nĩ atheist. Na no arĩaga na akanyua. Na akehumba. Na we wĩ gũkũ rĩu ũtukũ. Mũhoi wa rwĩga. No. In fact, we can even check. Gatũrore handũ hau. Gakũrorere nĩ ha. No ndĩreciria nĩ Mathayo. 6. Tondũ nĩ ngũririkana icio nĩcio tũigaga ciĩ kĩrĩa. Ciĩtagwo Bible verses. Ngwĩciria nĩcio tũigaga tene. Kamũhari ka Bibilia. Ĩĩ, tũmĩhari twa Bibilia kau nĩ twaigaga. Koguo kau gatingĩriganĩra. Kau gakoragwo koretwo thĩinĩ wa ngoro yakwa. Atĩ nĩ Mathayo 6. Mathayo ũthamaki wa igũrũ. Ĩĩ. Thikĩrĩria. Reke tũthome haha mbere. Twambĩrĩrie 25. Nĩ tiguo? Twambĩrĩrie 25. Yes. Nĩgetha ngwĩciria nĩ ũru mũno. Ona ũgĩthiĩ kanitha nĩgetha ũheo mũtu. Mahĩtia. Ĩĩ. Kana mũkaheo mboco. Na tondũ ndirĩ ngwĩka atĩa? Nĩ kuonania hena ndũrahanda. Wĩna problem. Tondũ ũcio ũkĩhetwo rĩ. Thikĩrĩria. Thikĩrĩria ũrĩa Kristo aratwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩ tarĩki 20 August. Yes. Arauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, o na kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, o mwĩrĩ o na mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Ta imagine. Ĩĩ, nyoni. Ĩni. Ciũkagĩra rũcinĩ kũina. Ai, ũracemania na nyoni na icembe. Kana na ciraca athiĩ kũrĩkia kĩbaru ibuti. Kana ĩgĩkũria payonia kana nĩ ĩroneka. Ĩkahande. Kana ĩkĩnegena atĩ ta rĩu mbura nĩ ĩraura, matirahota, itihotete kũgetha. Ĩĩ, mbembe. Aca. Itiroma. Mbembe itiroma, ũraigua nyoni. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Kristo nĩwe ũrarĩria andũ aya. Ĩĩ. Aramera tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga. Koguo he maũndũ matagwo gũkũgia. Kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa ũkũnyua. Na kĩrĩa ũkũnyua. Ona kana mũtangĩkĩre mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Na agagĩcoka akĩheana ũhoro wa nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ cio? Ararĩria etĩkia. Ĩĩ, ararĩria etĩkia. Na inyuĩ rĩ, nũ wanyu ũngĩkĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka, ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe, no ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩ agemagia ũguo nyeki ya gĩthaka, ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Rĩu haha nĩho rĩu tũrathiĩ. Tondũ ũcio rĩ, tigai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ, kana tũkũnyua kĩ? Wikendi ĩno nganyua hau hatiandĩkĩtwo, hau hatirĩ ho. No nĩ Yuma part ĩyo ya yuma part kũnyua, kũnyua kĩ. Ĩ, Ĩĩ. Ũrerwo ũtige gwĩtangĩkĩra mũno. Rwajita. Ĩĩ. Haya, ona kana tũkwĩhumba kĩ? Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hau na nĩho ngwendaga ũnyite. Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. The Gentiles, those who never believed in Christ. Amerire akĩmera those are the things that they are looking for and they are getting them. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa. Na gĩa kwĩhumba. Na gĩa kwĩhumba. Yes. Macio nĩ maũndũ marĩa mateng'eranĩtio namo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ andũ a ndũrĩrĩ. ndũrĩrĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrio ũrĩa acokire akĩmera, tondũ Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ingĩ ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ĩĩ, mũcarie ũthamaki wa Ngai. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni, no thingu waguo. Na ũthingu waguo. Nacio indo ingĩ ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ũngĩona ũkĩrarĩra rĩ, wĩna setting ĩtarĩ proper mwena ũkonainie na ũthingu. Ũthingu. Na kũmatha ũthamaki wa Ngai. Na ũma waguo. Ĩ, tondũ Ũroria Ngai nĩwe atĩrĩ. ũrakũhinyĩrĩrĩria. Imagine nyoni ya rĩera-inĩ ĩgĩũkĩra rũcinĩ ĩhũnu na we nĩ ũrarĩire. Na ndũrĩ wacemania nayo ĩna ikũnia. Ũrona nyoni na gũkũ igĩtwarithia matinga ĩrĩ kũrĩma irarĩma. Wacemania nacio? Aca. Kana ĩnyitĩte raini ya kahũa. But can I tell you? Reke ngwĩre. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matagĩrĩirwo gũkora mũndũ no ũhoro ũcio wa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gatagatĩ tiga nĩ kũrĩa tu thĩ ĩno ĩikaraga ũrĩa ĩtarĩ. Nĩ aikarire the opposite. Can I tell you? Gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũthĩna nĩ ũndũ wa kũhe mũndũ gĩa kũrĩa. Aca. Na mũndũ ũcio nake rĩ, nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, na nĩ mwathĩrĩre atĩrĩrĩ, atĩ Atĩ rĩrĩa agĩa na hinya wa kwĩrutĩra wĩra rĩ, nake ndakagũtare. Thĩ tiguo? Yes. Koguo ndageke atĩa? Ndakagũtare. Ndakagũtare. Gũgĩcoka tũkĩgĩa rĩu kaũndũ kangĩ kaingĩrire thĩ ĩno ka andũ metobothagĩrĩra. Mũndũ ũkwenda o kũgĩa na ndekwenda gũtambũrũkia guoko. That's the reason. No Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩ, ũcio ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ gĩa kũrĩa rĩ, na anga we ndũrĩ na bata gũkĩra nyoni icio? Naguo. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, mbere twambe twethe ũthamaki wa Ngai. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and everything else shall shall be be added. added unto you. Koguo ũngĩona ũgĩthiĩ kwĩhinga nĩ ũndũ wa irio, ona ndwaguo kwĩhinga nĩ ũndũ wa irio tondũ ti arĩ nĩ ũkĩhingĩte. Tondũ ndũkĩrĩte kĩndũ. Ũtakĩrĩte kĩndũ. Kana ũkehinga nĩ ũndũ wa nguo. Then maũndũ macio nĩmo Kristo aria ũhoro wamo. Aria ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na gwĩka atĩa? Na kwĩhumba. Na kwĩhumba. Nĩ tiguo? Maũndũ macio maigana? Matatũ. Matatũ. Tondũ araiga maũndũ macio even the Gentiles, arĩa matetĩkĩtie, the unbelievers. Ona mo no mamathaga. And they don't pray for them. Yes. Kana nĩ ũracemania mũndũ ũtetĩkĩtie njaga? Atĩ tondũ ndetĩkĩtie. Atĩ tondũ ndetĩkĩtie. Kana ndarĩte, ndanarĩa tondũ ndetĩkĩtie. Atĩ ndanarĩa tondũ ndetĩkĩtie. Ũcio tũrauga gũtirĩ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ tondũ atũrĩte aigĩte gũtirĩ Ngai. Nĩkĩo ararĩire. Atĩrĩrĩ, seek ye first the king. Na nĩkĩo ngũkwĩraga atĩ ndanyitire ũndũ ũcio mũndũ ũcio arenda kuga, mũtungatĩri ũcio. Tondũ aigire, it is not even fair harĩ believers arĩa metĩkĩtie, if you truly believe. Na rĩrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, you even don't have to. Ona ona maira maya marutagwo. Tĩ twacemania ngakĩanga ũira, ngakĩanga Kristo no mũmenyereri kana ciathire ciaikũrũkire. They are neither here nor there. Let me tell you, ũira ũrĩa wa ma na mũnene nĩ matunda marĩa meragwo ma the Holy Spirit. Macio ũcio nĩguo ũira ũrĩa mũnene. Na Nothing else. ciĩko ciaku nĩcio irĩgwathagĩrĩra. Matunda macio marĩa twaragia ũhoro wa rabu na andũ icio ciothe, macio nĩmo matunda marĩa maugaga you are a true believer. O rĩu ũngĩkorwo ndũgũgĩethana na ũthamaki wa Ngai first. Na ũma waguo. Na ũma waguo na ũthingu waguo. Nĩ atĩ no ũtuĩke mũhoi wa rwĩga. No ũtuĩke mũhoi wa rwĩga. Nĩ ũkoya na ũrĩiguaga nyoni ikĩina. Rũcinĩ, rũcinĩ rwa tene ũkoya. No nĩ hinya mũno kũigua nyoni ikĩina we ũrarĩire. No ũkorirwo wĩ gũkũ taũni. Taũni, taũni kuo gũtakoragwo nyoni. Na gũkũ icagi-inĩ. Na gũkũ icagi-inĩ mũtingĩrarĩra. Aca. It's very hard. People are still generous. Down there. Kwanyu icamara mwana ararĩra. Aca. Aca. Ona rĩrĩa kwanakorwo kwĩna thĩna ũhana Ona atĩa. kwanakorwo kwĩna thĩna ũhana atĩa. Angĩkorwo maguta ma tawa nĩ mateithanagio rĩ. Makahoyanwo. Kamũtu gakahoyanwo rĩ. Munyĩria rũtambi. Munyĩria rũtambi rĩ. Kamũtu ka ũmũthĩ tu. Kana gakũmia ngima nĩ yarega kũma rĩ. Those things used to happen. But in Nairobi here, where we have 95% are non-believers. Sinners. They are non-believers. 95% and they are church goers. Ũkũrarĩra tu. Mathiaga caci tondũ Na nĩ andũ- mũtugo. na tondũ ũngĩkĩigua nyoni ũkũigua o pararira ya marori marĩa ma mũrĩithi wa ũrĩa metagwo mabathi marĩa ma mũrĩithi wa Unified Power. Macio nĩmo ũkũigua andũ magĩthiĩ Nairobi. Ayo rume Ngai. Ũthiĩ na mbere na kũrarĩra. Imagine atĩ ũgĩthiĩ kwĩhinga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai arahe. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Na akahe nginya nyoni cia rĩera-inĩ. That's what he was talking about. No rĩu rĩ, ndũngĩrwo maũndũ macio tondũ kwĩ mũndũ ũgwetereire. Oke akũhoere, akaneke aka atĩa. Igore, wĩhinge, ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ. Ti ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, oke akũhoere. Nĩgetha ũmũtigĩre kĩndũ. Mũndũ athiaga mbere ya Ngai moko matheri. Ĩ, no nginya ũrĩa mũndũ ũgweterera, nake ndangĩkwĩra ũguo. Aca. Atĩ ũrĩa ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, ũrĩa akoragwo e provider. The only thing that we need, no ũhoro ũcio wa kwĩ-align with Nake. seeking the kingdom and its righteousness. Ũguo tu. Koguo mũthoni tũkwĩraga kwĩ maũndũ ta gũtinda atĩ ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ Kwĩhinga nĩ ũndũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Na gĩa kwĩhumba. Maũndũ macio nyonaga ona mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ithe citakĩrĩ ndona ũkĩte njaga. Aca. Kana atĩ ũkona atĩ agĩthiĩ kwaria atĩ araruta mĩeũ. Ndĩmuonaga T V-inĩ e sawa. Kwa nĩguo maũndũ macio Ngai no arahe. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Asante sana.